Nakuru invests heavily in markets to boost trade. Heavily. Nakuru ino ratongorio ni Governor Susan Kihikari nirenda kuigirira makiria ma ciringi bilioni 2 gwaka thoko. Angikorwo we wendagĩria indo barabara ya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret. Arikana handu hagire mutino haria Sariga. Nakuru Eldoret ndahona. Yana tukakunĩkĩricwa. Angikorwo wendagia indo barabara-inĩ, ta rĩu he haha hetagwo soko mujinga Nakuru. Yasa ĩganĩire na Nyandarua hau na Nakuru na Kiambu. Rĩu barabara icio ciothe rĩ, mũndũ wothe wendagĩria indo barabara nĩ ekwehera, na ndekwehera kĩa ũru, tondũ governor Kihikari arenda gwaka thoko kũrĩa andũ megũtwarwo. Kana handũ ngari ĩrĩrũgamaga ikahota ta ngenda kugura gũti Kiambu kuni Kiambu. Naivasha wholesale market irorete kurika irakirwo na ciringi milioni 600 nigetha andũ aitũ mathie thoko. Rĩu ũkĩhĩtũka Naivasha rĩ ndũrĩtinda ũkĩgũra kũu ũguo ngere faini wenda thamaki ũrĩtonyaga handũ ti kũnengereria ĩrĩa ĩrũgamĩte. Nona harĩ ihĩndũ haha mwecimu wa Mariamu he andũ meho mendagĩria kĩrĩa hau na itũngũrũ. Rĩu andũ acio macitware Naivasha wholesale market tukamakora thoko tukagũra kuo. Hene ngirakwo iretwo Nakuru. There is also the modern market in Nakuru city that is under construction. ĩkũhũthĩra 600 million. Oku Naivasha ni kurakwo thoko ĩngĩ pipeline ya thamaki. Tũrĩa mũnginya hau. He thoko ingĩ ciroka igĩakagwo na ma estate ma Nakuru magĩcenjagio makĩhagwo riri mwerũ. Ta rĩu nĩ tũrĩ na kũndũ gwĩtagwo Kivumbini, Bondeni na Kwaroda. Kuguo the wagĩthĩnji kũroka gwakĩtwo nyũmba njega, rami, matawa na maũndũ mothe marĩa andũ mabatara nigetha maikare maica mega, na thoko irakwo ya ngorofa 5 ĩrĩa ĩgũkuua ahũri biashara makĩria ma 4,000. Hau ni hega. So kogo no igũra hatuĩka the county expect that the fish market to be constructed in Karai area. Nona ndĩcio mendagia thamaki harĩa Karai area nĩ megũthondekerwo which will end the unhealthy fish hawking. Yes. Taru wona mũndũ agũra thamaki akameherera ngari. Rĩu wahota gũthiĩ rĩu wathi harĩa ũrĩgũraga thamaki rĩngĩ ndute nginya maindo marĩa ma thĩinĩ. Koguo no kĩmĩkua ĩroka ĩ njega atĩ no gũthi kũruga. One. Rĩu kũndũ kũu nĩ gũkwagĩra na gũke wega. Rungu rwa ũtongoria wa Governor Susan Kihikari.